Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nandi Hill, kaunti ya Nandi. Nandi Hill zoe! Nĩkuo batuni ya Kenya Kwanza yambĩrĩirie kambĩini cia kũhaikia kura makĩria ma milioni 5 gĩtarũ kĩa Rift Valley mũthenya wa mwambĩrĩrio. Na gũcoka gũthiũrũrũka kaunti cia Uasin Gishu, West Pokot na Elgeyo Marakwet kũrĩa mũnini wa President William Ruto orĩtie aikia kura na makĩria andũ ethĩ maigĩrĩre kabirũ atongoria arĩa marahanyũkania na kura ciao. Tafadhali kijana wa Nandi Hills, kijana wa Kenya, makinika wakati unaenda kupiga kura, ujue upige kura mahali kuna mpango ya wewe kuwa na ajira. The reason we are supporting you is because you have a plan. We know how wakulima through guarantee minimum returns. Kama wakulima wa mahindi watapata nafasi, sine namna hiyo. Atongoria gĩtarũ kĩa Rift Valley maugĩte mena mwĩhoko thĩinĩ wa kaunti 14 iria ciũmbĩte gĩtarũ gĩkĩ. Aikia a kura nĩ makeyumĩria kwa ũingĩ na ũritũ wao magũikie thutha wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Kwa sababu hapa ni nyumbani. Mimi nataka niwaombe, tulipiga kura last election tukapata 86%. 14% hawakuonekana. Hiyo ni watu karibu 80,000. Mimi nauliza nyinyi, mwaka huu mwaka huu tunataka kura 100%. Hapana 99. Munini wa president anyitĩrĩire atĩ ndarĩ na guoya wa gũtũngania meciria na Raila Odinga ndereti-inĩ ya arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa president. Mimi nitakuwa pale kesho mapema. Tafadhali wewe kuja kwa debate, mimi nakungojea kwa debate kwa sababu Wakenya wanataka kujua ideas on how to take Kenya forward, and that is why they have run away from the debate, and we are telling them on 9th of August we will expect you in the ballot. Mahũthĩrĩte mweke ũyũ kũhũrĩra ndebe atongoria arĩa mararirũkia bendera ya Kenya Kwanza kũhũranĩra iturwa cia ũmbunge cia Nandi Hills, kaunti ya Nandi, Keses na Boimen, kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa kwĩna mbĩtĩka hiũ. Na sisi tutakuunga mkono kwa sababu hapa Rift Valley kuanzia MCA mpaka president ni UDA, yani suit. Naibu wa rais, tutaleta watu ya UDA kama Nandi County kuanzia MCA mpaka governor. Huyu bwana koti moja ndio kiongozi ambaye anaweza kuunganisha jamii zote za hapa, wakae kwa amani, waishi pamoja na wafanye maendeleo wakiwa ndugu na dada wa Uasin Gishu County. 14 days to go. Are you ready? Are you ready? Are you ready for revolution? Thikũ ya kerĩ gĩtarũ kĩa Rift Valley, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ũrĩtie aikari a kuma kaunti ciothe 14 iria ithondekete gĩtarũ gĩkĩ magetĩkĩra kwĩyumĩria igana kwa igana na macagũre ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, kuona gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo ĩnyitĩtwo mbaru na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Jenga Wambui.